Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mwana mwathani agocwo kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai witũ atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra itũ ya rwĩga rwa mana. Amen. Ngai no atũkuĩte tha ciake wega wake na ũtugi wake ire hamwe na ithuĩ. Rũciũ nĩguo mũthenya wa mũico wa mweri wa October 2024. Ndĩramenya ũracũthire ũkarigwo mwaka wathiĩkũ. Nĩtwaingĩra thigũkũ-inĩ cia Novemba na Dithemba. Rĩu na advert na nyĩmbo nĩũkuona ciacenjia andũ makĩaria ũhoro wa Dithemba. Ndĩramenya nĩũrakinya handũ ũkarigwo mwathani kaĩ kũrathiĩ atĩa, kaĩ mahinda marahanyũka atĩa. No nyende gũkũũmĩrĩria atĩ wĩ moko-inĩ ma Ngai, tiwe wĩkuĩte, nĩ kũrĩ Ngai ũgũkuĩte, na tha ciake ũtugi wake na wĩhokeku wake nĩcio igũtongoretie na ũgakinya hau wakinya. O mũthenya ĩraga Ngai nĩ thengio, na mwathani nĩnjũthĩrĩirie kuona ũndũ ũrĩa wĩnaguo ũnjĩgie mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩkĩ gĩ thĩinĩ wa rĩtwa yaku mũthenya wa ũmũthĩ? Ũkĩririkanaga atĩ makinya ma mũndũ mũthingu matongoragio nĩ Ngai, na Ngai atũtongoragia ikinya kwa ikinya kwa ikinya. Na rĩu wĩhokeku wake rĩ nĩ watũkinyia mweri wa Novemba. Ngai witũ angĩrwo kĩgocwo. Tũraria ũhoro wĩgiĩ ngerekano cia wohanĩri iria twĩ nacio kuma kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ira nĩ tũronire rũgano rwa Kaini. Nĩndĩramenya kũrĩ andũ maranjĩrire atĩ we tũtireciria Ngai nĩoheire Kaini kana kĩ no mandĩko ma Ngai. Kaini no akorwo nderirire ũrĩa gwĩkwĩrira. No nĩtũraugire atĩ direction woka maũndũ-inĩ megiĩ kwĩrira ĩkoragwo ĩ more important gũkĩra anything else. Tondũ Kaini ngoro yake nĩyahũgũkĩire Ngai, akĩra Ngai mwathani itũũro rĩu wanduĩra nĩ inene mũno, na Ngai akĩmũthikĩrĩria. Na nĩkĩo tũraugaga atĩrĩrĩ, angĩkorwo Kaini nĩ arĩ na confidence onoragĩte brother yake wetagwo Abeli gũcoka kwĩ Ngai na mwĩre mwathani nyihanyihĩria punishment ĩyo nĩ nene mũno, Kaĩ ũtangĩthiĩ kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa kĩũndũ kĩu wekire. Kĩu wonaga gĩkĩnene ona ndwendaga kwĩra mũndũ, ona nĩ hitho yaku na Ngai, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũĩ ko atangĩthiĩ kũrĩ Ngai na wĩre mwathani njiguĩra tha njohera na ũhe kĩambĩrĩria kĩerũ. Ngerekano cia wohanĩri nĩtũronire ya Kaini, no mũtĩ ndĩrenda tuone ya Daudi. Daudi nake nĩ mũndũ ũngĩ wekire kĩũndũ ũtiũĩ kana hihi maũndũ marĩa marakũgia makĩhana mayai, tondũ Daudi aire mũtumia wene wetagwo Bathsheba. Kũmũiya mũtumia warĩ ho na akĩhenania kwanja akĩmũiya na akĩmuoya na akĩgeria mũno gwĩka kĩndũ twĩtaga cover up, akageria kũhumbĩra nĩgetha ũhoro ũyũ ndũgakĩmenye. No reke ngwĩre maita maingĩ rĩrĩa wageria gũkava mehia mathiaga na mbere kũgrow, mahana ndawa ĩrĩa ĩimbagia mũtu ĩrĩa mũrugaga naguo mandathi, ona waũiga ũthiaga na mbere tondũ ũndũ ũcio wathire na mbere ũgĩkaga atĩa, ũkĩongererekaga. Na agĩkinya handũ kĩũraga mũthuri wa mũtumia ũyũ, akĩmũragithia, akĩheana instructions mũndũ ũyũ aragwo, na mũndũ ũcio wetagwo Uria nake akĩũragwo. Na gũkĩoneka ta gwakĩhorera, Daudi agĩgĩthiĩ na mbere gwĩka atĩa, gũkavala, gũkĩhumbĩra maũndũ marĩa ekĩte. After some time agĩkorwo nĩ mũnabii wetagwo Nathani, na agĩkĩmũhe ngerekano njega mũno, ndamenya nĩũmĩũĩ. Na Daudi agĩkinya handũ agĩtua self righteous, ũrĩa ũtuagĩra mehia ma andũ arĩa angĩ we gũkĩra ũrĩa ũtuagĩra mehia maku. Mehia no mehia mekĩtwo nĩ mũndũ ũngĩ, no we ũmekĩte nduonaga ta hena thĩna, kwanjia metaga ka weakness. Daudi akĩrakara mũno nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio. No Nathani nĩacokire akĩmwĩra ciugo ici, akĩmwĩra atĩrĩrĩ mũraini wa 12 wa Samueli wa kerĩ 12, Samueli wa kerĩ 12 mũraini wa 12, wekire ũndũ ũcio na hitho, no niĩ ngeka ũndũ ũyũ mũthenya barigici andũ a Isiraeli othe makĩonaga. Hĩndĩ ĩyo Daudi akĩra Nathani atĩrĩ nĩnjĩhĩirie Jehova. Nathani agĩcokia atĩrĩrĩ, Jehova nĩakwehereirie mehia maku, ndũgũkua. No tondũ nĩũtũmĩte thũ cia Jehova imũmene mũno nĩ ũndũ wa gwĩka ũguo rĩ, mwana ũcio ũciarirwo nĩegũkua. Ũũ nĩ Nathani ũrang'ethanĩra na Daudi nĩ ũndũ wa gĩko kĩrĩa Daudi ekĩte gĩa kuoya mũtumia wene na akoragithia mũthuriwe, agacoka cover up. Ndakinyĩte handũ agathiĩ kũrĩ Ngai akerira ũndũ ũcio atakonfrontĩtwo. No rĩrĩa akonfrontirwo, karĩa ang'etheirwo nĩ Nathani mũnabii,
Daudi kiugo gĩake kĩa mbere kĩaugire nĩ njĩhĩirie Jehova, I have sinned against God. Ngera kumenya kwĩrira gwake nĩtwathomete ũhoro ũcio thĩinĩ ibuku rĩa Psalms 51 na Psalms 37 kũrĩa eriraga ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa ekire, na Nathani akĩmũhe assurance akĩmwĩra nake Jehova nĩakwehereirie mehia maku. Daudi onekete ũndũ warĩ mũritũ na wa magigi agĩthiĩ kũrĩ Ngai na Ngai akĩmwohera. Ndiũ nĩ ũndũ ũrĩkũ wĩkĩte ũrona ta wĩ mũnene mũno, ta wĩ magigi mũno, ta Ngai atangĩgũthikĩrĩria? Angĩkorwo Ngai nĩathikĩrĩirie Ayubu, nĩathikĩrĩirie Daudi, my brother, my sister, ona we nĩũgũthikĩrĩria. Angĩkorwo Daudi nĩeririre na Ngai akĩmwohera, na Ngai akĩmũhe recovery, onokorwo nĩacabire consequences. Maita maingĩ nĩtũkwĩrira no consequences cia maũndũ marĩa twĩkire nĩgũtũkinyĩra, Ngai nĩamwoheire na akĩmũhe kĩambĩrĩria kĩerũ. My brother, my sister, Ngai nĩ rĩrĩ gũkuohera na gũkũhe kĩambĩrĩria kĩerũ. Reke tũhoe. Nĩtwagũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũruta na kiugo gĩaku. Watũririkania ũrĩa woheire Daudi nĩ ũndũ wa waganu wake wa gũtharia ona kũraga mũthuri wa mũtumia ũrĩa matharirie nake. Ni hoya tũngĩhoya, angĩkorwo Daudi akweherera nĩ wamwoheire, ririkana my brother na my sister arĩa marona ngerekano ici cia wohanĩri na mangĩũka kũrĩ we maumbũre maũndũ maneka, maũndũ mamaturagia na ũru ngoro na maũndũ maiguaga mamaritũhĩire. Mwathani mehererie mũrigo ũcio, no mahe ũhoro wa wohanĩri, no mahe ya kũmenya atĩ nĩũmoheire nĩ ciana ciaku na mĩtũrĩre yao nĩ gũthiĩ na mbere kũgacĩra ĩ mbere yaku. Twagũteana nĩtwagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ kũnyitana hamwe nani, na thengi nĩ ũndũ wa support yaku na encouragement ya message icio ũrandũmĩra ona gũcia message ĩno na mũndũ ũngĩ ituĩke kĩrathimo. Nĩngwendete wĩ kĩrathimo na thiĩ na mbere kũmenya atĩ Ngai nĩakenaga akĩohera ciana ciake. Ndũkagĩe na ũndũ ũkũritũhĩire ũtware kũrĩ Ngai wone agĩkuohera. Tindia thayũ na nĩ thengi mũno. Asante sana. Thank you.